Aikari na atongoria kuma kaunti ya Lamu marĩ na ũndũ wa gũkenera thutha wa icera rĩa mũtongoria wa bũrũri mũthenya wa ira na kwanĩrĩra kweherio kwa mũkana wa gũtega thamaki ũtukũ. Shakila Abdalla nĩ mũrũgamĩrĩri wa atumia kaunti-inĩ ĩno ũrĩa nĩ ũmwe wa atongoria arĩa mamũkĩrĩte ũhoro ũyũ na gĩkeno. Na alipokuja Lamu, kitu hususan ambacho kimemleta Lamu ni kusema amekuja kuondosha ile ban walikuwa wameweka uvuvi wa watu waweze kuvua usiku, kwa sababu kwa miaka 7 tumeumia sana, hasa sehemu za Kiunga na Mikokoni na Kiwayu na Ndau walikuwa hawaruhusiwi kuvua usiku. Oho Shakila nĩongereire kuga atĩ arĩ na mwĩhoko atĩ watho ũyũ wa kweherio kwa mũkana ũyũ nĩ ũkũhingio na ihenya na ti njĩra tu ya mũtongoria wa bũrũri kwĩmathĩra kura. Lakini tunaomba iwe si siasa, kwa sababu ni kipindi cha siasa. Tunaomba hiyo shida iwe itakuwa imemalizwa kabisa, isiwe siasa ikiisha tutarejeshwa kwenye mateso yetu tena. Aikari aya maugĩte ningĩ kweherio kwa mũkana ũyũ nĩ gũkũhingũra mawĩra kũrĩ mbeũ njĩthĩ kaunti-inĩ ĩyo. Ngĩribotera Kameme TV, niĩ njĩtagwo Maina wa Mwangi.